Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Karibu sana mwiroreri, ino nĩ tabarĩra ya Kũraya na mũciĩ, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũndũ wa gũcagũra kwĩrorera tabarĩra itũ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors. AMG nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wa ũigithia. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Catherine. Karibu sana Catherine. Thank you muno, nĩ ndoiga nĩ thengio muno kũũka gũkũ gwĩtagwo media kũmũhe ũhoro wa kũrĩa kũraya. Tondũ nĩkuo njikarĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ ndĩronire nĩ wega kwĩraga andũ aitũ ũrĩa gũthiaga na mbere nĩgetha mũndũ akamenyaga agĩthiĩ kuo. Wĩikarĩte bũrũri ũrĩkũ na wĩikarĩte mĩaka igana? Njikarĩte Amerika mĩaka makĩria 30. What? State ĩrĩkũ? Njikarĩte New Jersey na nĩ ngĩthiĩte kũndũ kũngĩ, no muno mĩaka yakwa mĩingĩ nĩ ĩrĩa njikarĩte New Jersey, hakuhĩ na New York. Andũ aingĩ matimenyaga New Jersey nĩ hakuhĩ na New York. Kũu nĩkuo njikarĩte mĩaka mĩingĩ. Na wacokire bũrũri-inĩ mwaka ũrĩkũ? Ndacokire 2019, no nĩ ũndũ wa COVID rĩ ngathiĩ ngaikara na kũu ngacoka ngoka. Rĩu nĩ ngoretwo gũkũ, no ndĩrarora ngona ũrĩa andũ aitũ marathĩnĩka mathiĩ na kũu rĩ, tũigereke twaranĩrie. Tondũ kwaranĩria na ũgĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno. Nĩ ũrekire wega mũno nĩ gũtũcaria Catherine. By the way, mwĩroreri Catherine nĩwe ũratũcaririe. Arauga nĩ ekwenda gũka gũkũ gwa Kũraya na mũciĩ aheane ũhoro. Thengiũ mũno Catherine. Nĩ ndauga nĩ wega ona ni gwĩtĩkĩra Njambi, gwĩtĩkĩria njũke ndĩheane ũhoro wakwa, no niĩ mũndũ ngũheana kũringana na ũrĩa nyonete, tondũ ũngĩkorwo ũikaraga Mathare na ũrĩa ũngĩ aikaraga Karen na ũrĩa ũngĩ aikaraga kũrĩa gũgwĩtwo Kĩbĩra, mũndũ wothe akoragwo na mawoni make. Kwoguo niĩ mawoni marĩa ndĩrakũhe nĩ marĩa ndĩyoneire kuma hĩndĩ ĩyo, na ndĩmwĩre Amerika nĩ ĩcenjetie o ta ũrĩa gũkũ gwitũ gũcenjetie. Kwoguo nĩkĩo ndeciria njũke, nĩ ũrĩa nyonaga maũndũ maingĩ marathiĩ, ngona andũ aitũ matiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Catherine, waumire bũrũri wa Kenya mwaka ũrĩkũ na wathiĩte Amerika gwĩka atĩa? Niĩ ndoimire gũkũ Amerika 1986 na ndathiaga gũthoma, tondũ gũkũ ndarĩ mwarimũ wa high school, ngĩciria no wega nyambire ngongerere gĩthomo, tondũ gũkũ gwitũ gĩthomo nĩ gĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Wathomithagia high school ĩrĩkũ? Ndathomithagia gũkũ Nairobi, ndikwenda gũkwĩra rĩtwa tondũ andũ aingĩ nĩ mamĩona, arutwo akwa no gũkorwo nĩ maramĩona. Nĩ ndathomithagia gũkũ Nairobi, na no ngĩthomithĩtie kũndũ kũngĩ ta Machakos College. Kwoguo ngĩthomithĩtie ta kuma primary nginya high school. Yes. Ũkiuma gũkũ 1986 nĩguo wathire Amerika? Nĩguo ndathire Amerika. Wathi wakora ũ? Kũu Amerika rĩ ndirĩ mũndũ ndoĩ. 86 yo nĩ kwarĩ thimũ? Rĩu rĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ na nĩ gũcenjetie, no rĩrĩa ndathire ngiuma gũkũ he mũndũ waheire namba ya mũthuri waikaraga Amerika. Mũthuri ũcio arĩ professor, no ndathiĩ rĩ ndiathire kũrĩa rĩ, ndambire gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Missouri. Kũu gwĩtagwo andũ makũribaga down south. Kũu nĩkuo ndambire kuoya university, ngĩthiĩ kũu university ĩtagwo Columbia Missouri. Kũu ngĩikara, no ndiaikarire mũno, ndaikarire mĩeri 3 ngĩcenjia ngĩcoka New Jersey. Kũu mũthuri ũcio nĩwe wandeithirie akĩnyonia ũrĩa ngwĩka. Kwoguo kũmenya mũndũ kwarĩ na bata mũno, no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũrĩa kũhana. Nĩ ngũmwĩra ũrĩa gũcenjetie, tondũ nyonete gũcenjetie ndĩ o kũu. No andũ aingĩ matiramenya kũu nĩ kũritũ kũrĩa mwonaga thenema. Na ũkiuma gũkũ Kenya rĩ, nĩ watigĩte family kana wacokire kũgĩra family na kũu? Ndatigĩte family yakwa gũkũ, ciana ciakwa ciarĩ gũkũ, ngĩmenya ndingĩenda kũmatũma kũndũ matoĩ, kaba nyambe thiĩ ndona ũrĩa kũhana rĩ, kwarema rĩ njoke. No ngĩthiĩ ngiuga ũndũ ũmwe, hatirĩ kĩndũ ngwendia, tondũ Gĩkũyũ mũmenye kuma guo nĩ gũcokagwo, na ningĩ ũĩ kũrĩa umĩte ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ. Njokete kuona andũ nĩ mendagia, ũgathiĩ kũrĩa gũkarunda, waririkana gũkũ nĩ wendirie indo ũkarigwo kũrĩa ũgũcoka, no ũngĩthiĩ ũtendetie tũindo twaku rĩ nĩ ũkuona gwa gũcoka. Ona ningĩ no ũikare kũu ũcoke uga
ona ni uguo ndiroigire njoke gwitu Kenya nyone uria ka kuri undu ingiteithia yeah. So ni wathie ni wanyitwo geni ni muthuri uria ni wathoma ni wacoka wandikwo wira waikaraga kwau hindi yo ri agugwethera na ni green card wona kana wathie na student visa ndathiĩte na student visa no maundu ma America mamwe mundu ndatinda akiuga tondu kwi maundu mageni kuu inyuĩ mundu athie niguo amenyaga na nikio ndirenda mundu ahingũre matu amenye kuu ti kundu raithi guthie tondu ni wangĩa green card riu kwanja ni gucenjetie muno riu nie ndetheirwo wa guikara ngambĩrĩria kwĩrĩhĩra na ngĩthoma na kuu ndũngĩikara ati tondu wĩ cukuru ndakuruta wĩra mundu arutaga wĩra na ũgathoma uguo niguo ndekire na ciana ciaku ni igucoka ciuke iko join ciana ciakwa ciothe ikuu na ni mathomire na marutaga wĩra kuu America othe Mario New Jersey acha amwe me New Jersey na kuri amwe me Indiana. How many are they? 2 boys na 2 boys acio ni andu agima mena mĩciĩ yao na mũirĩtu na mwanake wake me Indiana ni athomire na akiruta wĩra mwega ni electrical engineer. Haya twĩre atiriri tondu ni wikarite bururi wa America kahinda karaihu mundu utari wathie America ringi ni auma Kenya ni athie abatie kugerera makinya mariku kana mundu athiagira process ihana ati angigatuika ni aseto fiu kuu ri wa mbere mundu age na green card tariu utuike ni waheo green card ambĩrĩria gwetha andu aria akwanyu uwi umoria atiri muikaraga ku no mundeithie mweri umwe nyone gwa guikara tondu ndingihota guka na nyone nyumba riu wa moria ri amwe ni magwitikira aria angi ni makurega na matiregaga ingi na uru ni tondu maisha maku ni mahanyukaga muno ringi mundu arutaga wira utuku ariuka thaa 8 na ni arokira kiroko koguo no muhaka onawe ugithie ku umenye ti kundu kuhuthu koguo oria marikwira ukuga ni wega no mundu wa gwitikiria ri ugagithie unyihitie ugakimuni agekuoni ha guikara na gwethere wira tondu no muhaka urute wira wira no muhaka urute wira America. Haya tariria mundu mugeni na maundu ma guthie America what does this person expect mundu cio atanyite maundu mahana atia wa mbere andu aitu ni mageragia makoragwo na ideas tondu ria tuonaga movies kuu kwi mathina maingi tondu wa mbere angikorwo ni urite green card gutire mundu ugugutunga airport andu meciragia mundu age na green card hari andu magugutunga magutware wira hatiri kindu ta kiu ni wo kwibanga o uria urevangire guku ni wo kwibanga kuri uria ugugutunga airport na airport yao ni nene ako ni New York kana ni LaGuardia kana ni Newark kana kuri ungithie kuu ni kundu kunene nikio ri bata muno ukiuma guku ubange wathie ku na no gukugira kuu ni kundu kunene ni ta mundu imete na kuria gwitu reserve ukaigwo Nairobi wirwo riu wicaririe ona guku tangikihota angikondu ungihota guku ri kuu tigai gutiga kwanja ciana cia cukuru nicio nyonaga igithina tondu mundu eciragio ni aguthie na ambiririe wira gutire kindu ta kiu aciari gutire mundu agiriwe ni kumenya mwana wake athie ku na araikara nao gukoragwo thina muingi muno America ni yacenjirie ti uria yari ni cenjetie muno matire na help nyingi uguo ni undu riku ungiuga wa gukenirie muno riria waikaraga America nie ni ngenete kwi maundu mega kwi makua na mariuka na kiria gatuma njari uguo ni undu wa ruriri rwitu ni manyaga Gikuyu kwi makua na mariuka na ningi no iguaga kwa ngui yakwa muthina na wa gitonga itihana ine kuu ona haruta kaira kanini no kuona mbeca kwanja ungiko uthome wendete githomo ni ndirari horo wa githomo tondu nikio kiandeithirie nie ndathie kuu ni ndathomire ndigutinda ngiuga degree ciakwa no ni ndakenire tondu wathoma no guo kuongererwo mbeca wathomenge ukongererwo mbeca riu ukiheo mbeca ri na ni uthire wira wakwa ri wakuma thaa 2 tondu ndari mwarimu
ngũthiĩ thaa 2 ngauma thaa 9 rĩu ona hĩndĩ ĩyo nyumĩte thaa 9 rĩ nĩ nguona thaa cia gũcoka gũthiĩ thukuru koguo nĩ very important kũmenya ũrathiĩ gwĩka atĩa niĩ ndingĩrira Amerika ndingĩrira harĩa ndarĩ gũkũ mwarimũ wa gũkũ akĩritaya mbia iria heagwo ndĩciona ngarigwo nĩ maĩ kũrĩ kana nĩ kĩĩ koguo niĩ kaĩ kwĩrira Amerika na rĩu we America by the way retired ndĩ retired na no ũrarĩhwo indi akĩrĩ ndutĩte America wĩra ndĩ America nĩ ndutĩte koguo no ũramũkĩra kamũcara gakwa no ngwamũkĩra na nĩ kega biũ ndingiuga nĩ kega na ndingiuga nĩ koru mũndũ ndathiaga kuuga mũndũ aigaga nĩ karamũigana angĩkorwo nĩ ngũrĩa rĩ na nĩguo maica magĩire goro rĩ nĩ ngũhota kũrĩa rĩ ndware gakari gakwa kaĩrĩ kĩndĩrenda kĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũcũcũ natuo tũkĩrĩ ona kũrĩa tũrĩ o kũu nĩ tũthomete rĩu we wĩ cũcũ wa America niĩ ndĩ cũcũ wa America ndĩraigua mũbetaga cũcũ wa majuu niĩ ndĩ cũcũ wa majuu no madora niĩ kĩrĩa ingĩra mũndũ athiĩte America ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte na ngoro yaku nĩ ũkũruta wĩra nĩ harĩ mũico wa mũico nĩ ũkona kĩndũ na ningĩ kũu wega wakuo maũndũ marĩa me kũu ũrũmĩrĩre watho tondũ watho nĩ very important gũkũ gwitũ tũtirũmagĩrĩra ona tũgĩtwara ngari rĩ tũthiaga tũraga ũguo kiundutho kũu gũtwara kiundutho nĩ ũkũnyitwo na matirekagia mũndũ ndũgathiĩ kũringa mũndũ wĩcirĩtie nĩ ũkũheana kĩndũ atirĩ agũkwĩra ũkũringana na watho kugĩte ũũ tigiti yaku nĩ ĩno tuonana igoti-inĩ ĩni gũtirĩ ũndũ ũngĩ ke twambe tũhũmũke oro hanini tu ndagĩka 5 nĩ tũgũcokereria na Catherine atwĩre maingĩ megiĩ bũrũri wa Amerika. Wanja na mwĩroreri hatarĩ gũtigana thutha mũikari wa diaspora nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia ona atarii na muno makiria mundu gwitwo Gaturu o ndu mwe na mwiroreri ni kuma riria kaunti ya Naikuru yatuirwo gatagati ka imwe cia tauni iria nene muno makiria ario kindu gigwitwo city na kuma ugemu wa tauni ya Naikuru gatagati riri wabici ya kambuni ya AMG Realtors marakungwira miaka iri nwega kuri we mu Kenya uri guku bururi-ini ona uri uri diaspora nemu ni marakuhe kanya ga gukorwo kĩigithia kuri project iria mari na cio guku ta Bahati Greenland, Woodlands Park na Vantage Garden Phase 5. No wega kwira mwiroreri o ndumwe na muikari wa diaspora ati project ya AMG Realtors cire na ihingo cia kiriu na ihingo cirorerwa kunijirige kuri na faraida cira gukinya migunda-ini iyo kuri na thitima ona mai namo marikwo kwa uingi. Na by the way waja he bata tumere 50 by 100 kwa Woodland Parks maredia na bei ya 649k na kwa Vantage Garden Phase 5 makendia na bei ya 499k na wona wariha cash ugakorwo kiheo discount ya 50k. Tukanareke njiarwa ciaku cikoragia kuria wari riria riangi megwatagira icunji guku bururi-ini. Araniria na AMG Realtors umuthi kuhitukira namba 0796888555 ona kana marore nenda-ini ciothe cio kinyaniria kana macerere wabici-ini ciao cia Naikuru nyumba ya D&D First Floor. AMG Realtors tuika muigithia mugi. O rĩngĩ nĩ twacokereria ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Catherine nĩ ikĩreka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe waikarire bũrũri-inĩ wa Amerika rĩ, nĩ wa investire na mũciĩ? Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno kwa investment. Very very good. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ MG mekaga atĩ nĩ acio ugire nĩo mara support. Yes. Na nĩ kũrĩ companies mendagia mĩgũnda one. Rĩu kũu rĩ kĩrĩa ingĩra andũ ona arĩa mena marĩ gũkũ arĩa makwenda gũthiĩ nĩ very important ku invest gũkũ tondũ gũkũ rĩ gũkũ kwĩ kĩrĩa mũndũ nĩonaga kĩndũ
na tani riu no njuge a good example to da university oguko ngiuma guku indo ya migunda twakwa ndiendirie turi okuo riu njiraga andu magure guku na make manyumba nigetha mundu riria akenda guinuka ri agakora kindu giake ndugoke ta mugeni na ningi ngera andu ni wega gukaga ukangetia ti wega guthie miaka 50 utari wakinya riria guku na ndukamenya kuria kwari koguo ni very important kurora guku na wega ni gutumira ma company are matangi urore ni ma company mahana atia tondu kaingi tuiguaga andu moka matumira andu ao ona matigakora kindu which is has been done mekite maundu maingi ma magegania no watumira makambuni maya moikaine ni ukugura mugunda ni ukugura nyumba na riria ugoka ugakora mucii mwega koguo ni no support andu aria maguraga na ni wega muno. Haya Catherine, ndirenda atiriri tafari no itu ni roragirwo ni andu aingi muno. Okay. Amwe mena kuu America already, amwe me guku Kenya mena intentions kana matanya ma guthi na kuu. Ndirenda kamera-ini ino utare mundu kana mwire atiriri America guikaragwo na kana tiga ku expect unanona kana expect unanona in black and white. Yes. Tondu he mundu uguteithia. Yes. Yes. Niye ngumwira atiriri andu aitu wa mbere America na mabũrũri maria mangĩ tuthiaga ni metĩkĩtie kũrũmĩrĩra mawatho na kiu nĩ kĩndũ gĩkanjaga andũ aitũ tondu gũkũ gwitũ tũtirĩ no wathiĩ na kũu no mũhaka ũrũmĩrĩre watho na warũmĩrĩra watho ndũgũkorwo na thĩna niĩ ndirĩ ndakorwo na thĩna mĩaka ĩyo njikarĩte tondu akorwo nĩ kũrĩha kĩrĩa wagĩrĩire ũkarĩha akorwo nĩ barabara ũgatwara ũrĩa wagĩrĩire na andu aria mekaga maundu maingi aria tukimenyerete gukinyua umenye kuu wanyua ni ukunyitwo tondu matingitikira utware barabara unyuite ni ugutwara no nawe ni ukunyitwo na wanyitwo ni ugubashwo ona no wohwo kuma tithakaga koguo maundu ta macio ni very very important kurora ningi number 2 ndugecirie uria wonaga mbica-ini ati ugathii ukorwo maundu maku magirite no muhaka woe mutaratara o kahora na witikire kuruta wira muno nigetha ukorwo na ati ungithii kuoya mbeca bengi ni magukuhe no ni makurora credit angikorwo ndurihaga ndungiheo no akorwo ni urihaga uguthii urore credit ona kugura nyumba ni ukuhota kugura ngari ni ukuhota kugura andu monaga mundu wothe na ngari na ni very important gukorwo na ngari iyo tondu na wira ndungihota guthii utari na ngari kuri kundu kumwe ta New Jersey makoragwo na bathi no kuri kundu kumwe no muhaka ukorwo na ngari yaku koguo maundu ta macio no muhaka urumirire wike wega credit card yaku urumirire ukariha maundu maku ugatiga mutige gutindara mukihingicana na mawatho uiguage ati ni urenyitirwo hana ningi ni wanyitwo hana wikite undu muthigari ni akuheaga warning kuu ni agukuhe warning no nayo ni athie handu yandikwo muthigari ungi angiona akwire ni wahetwo warning na nduneweka uria werirwo uguo kuu kwi mutaratara ucio niguo tutari tutige gwi compare na kuu acio mari mbere miaka mingi no na ithuĩ ni tugagikinya miaka magana magikinya meri tondu ni matutigite muno. Yes. Uguo mundu agithie kuu akorwo na mahakiri hinguku ati ni kurora kwanja guthoma tigwikaga maundu tondu ni aigua ati America mundu ekaga uria kwenda na no ndimwire muhano andu maguthii America mundu ageciria ati no eke uria kwenda agathinja mburi agacoka akamianika ona ndakorirwo andikite akirwo guku ni torture guku akorwo ni uthinjaga ndugeke uguo ndiramuhe muhano wa undu uria twikaga guku ugeciria no uthinje ukitinangagia ugitundikagira mitura gugu titikagiritie uguo mburi ti ya guthinjwo ni mundu gwake ni ugure ithinje ciana ciaku ititikiritio kuona maundu ta macio riu ni wega muno ona ringi ugathomaga mabuku ukamenya America ihana atia tiga gwenda guthio uguo utaramenya ta mundu wi nduma-ini ningi riu ni kwageire maundu maingi mangikwira uria guthiaga roraga TV kuri andu aingi agwitu mathiete kuu monanagia uria America ihana fuatilia ni undu maundu mamwe guthoma ni magaguteithia kuo.
Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Ndĩrenda ũgeithie andũ atatũ kana ana, andũ maigana ũna, arata aku kana ciana ciaku kana ona andũ a bamĩrĩ arĩa mena kũu nĩgetha tũhinge tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngũgeithia andũ akwa arĩa me New Jersey, ndĩmere ona ndĩrenda moke ma invest gũkũ. Wa mbere nĩ Zack, ũrĩa ũngĩ nĩ Sam, nĩ makũmenya kũrĩa marĩ, na Helen na Gĩthuka, mũke gũkũ mwambĩrĩrie mawĩra gũkũ, mũgũre manyũmba, twambĩrĩrie biacara, tondũ biacara ĩrĩa niĩ ndĩ nayo tũtiganĩra, niĩ yakwa ĩ gũkũ nĩ ndĩrateithia andũ na inyuĩ ũkai mũteithanie, no ndĩmere tondũ niĩ ndĩ na rehab gũkũ Rũngai, kwoguo na inyuĩ ũkai mwambĩrĩrie mathibitarĩ nĩgetha yagĩre. Yakwa ĩ kũu Rũngai ĩtagwo Hopewell Medical and Rehabilitation Center, ndeithagia andũ arĩa manyuaga ndawa, na inyuĩ ũkai mũhingũre thibitarĩ twenderee. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Nawe Catherine ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcaria tabarĩra ya kũraya na mũciĩ no kerutĩra, ũtarĩ mũrie nĩ mũndũ ũkerutĩra ũkaiga nĩ ũkwenda gũka. Nĩ thengiũ mũno, na ona kũngĩkorwo kwĩna andũ angĩ ta Catherine na kũu, hũrai thimũ citũ nĩ mũrĩũkaga tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Catherine tũkumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, na nĩ mekũnengerete kĩheo ngũhe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa kũraya na mũciĩ, gũka kwaranĩria na andũ arĩa me America na arĩa me gũkũ. Gwĩkĩ kĩheo hetwo nĩ AMG Realtors. Niĩ nguga thengiũ mũno AMG nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ, na makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda tũke tũcenjanĩrie hakiri nĩgetha tuonie andũ aitũ maũndũ marĩa mathiaga na mbere gũkũ nja ya bũrũri. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Catherine. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Bye. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.